tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Februari. Katorore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Gathĩti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ, no maya nĩ mamwe ma marĩa ĩmũtete rangi. Azimio wavumilie tu, Ruto hata wasaidia kutimua Wetangula. Walimu waelekezwe vizuri kuchagua masomo ya wanafunzi wa gredi ya 9. Watafunaji miraa kulipa zaidi bei ya zao hilo ikipanda Lamu. Ajitia motoni akitaka mkewe aliyekamatwa aachiliwe huru. Achani awaonya vikali wanaoendeleza siasa za ukabila kaunti ya Kwale. Kaunti ya Jitetea, Kanjo wakidaiwa kuvuruga mikutano ya kisiasa Homa Bay. Ruto ataka Afrika itafute mabadiliko ya tabia nchi suluhu. Nyanza kwenye mizani ya Ruto baada ya Raila kubwagwa AUC. Hospitali ya Motwini kupandishwa hadhi ifikie kiwango cha level 5. Ruto aongoza wa Kenya kuomboleza seneta wa Baringo marehemu seneta William Cheptumo. Zaidi ya watu 1800 waomba nafasi za makamishna wa IEBC. Raila Odinga na mipango gani baada ya kupoteza kiti cha AUC? Kindiki asihi Raila Odinga na William Ruto wazidi kushirikiana baada ya AUC. Waitito akata rufaa akisema anaugua jela. Wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wamtaka Raila pinge serikali sasa. Sisi na Ruto hadi 2027. ODM waapa no horosho niguo hetwa alie gatheti ino hagekirwo bisha ya Raila Odinga na President William Ruto na hagekirwo haha mwena bisha Junet Mohamed nekadikwo hatutamruka Ruto. ODM mustakabali. Wachanganuzi wasema Odinga ana maamuzi matatu kuendelea kumuunga Ruto mkono ama avunje mwafaka wa ushirikiano baina yake na rais kwa kuunga mwaniaji mwingine au awanie urais mara ya 6 katika uchaguzi mkuu wa 2027. Ningependa kumshukuru Rais Ruto kutokana na msaada wake kwa Raila katika uchaguzi wa AUC. Hatuwezi kumlaumu yeyote kwa kupoteza kiti hicho, asema Junet Mohamed baada ya Odinga kushindwa uchaguzi wa AUC. Viongozi wa ODM wasema hawatatengana na rais kisiasa. Haya, maria me gatheti ni dade na shirosine rugano rwa page 1 gatheti ni The Standard na rugano rwa page 1 gatheti ni People Daily rugano rero rali gana naona wega juge gatheti cio the rosine roro maundu male ciekirire orito ni maundu megi kwaga gukinyanira kwa Raila Odinga kuria ithurano-ini cia AU. Ici ni ithurano cia muthenya wa Juma mothi bururi-ini wa Ethiopia kuni kwa tungumaneire. Gatheti ya The Standard na gatheti ya People Daily sikari ya uhoro wa mahitia ma President William Ruto maria matumite Raila haragane. Gatheti ya The Standard iroiga Ruto's blunders na gatheti iroiga mahitia ma President William Ruto nimo maracũngĩrĩirie itungumanĩre ya Raila hĩndĩ ĩrĩa rethaga gĩtĩ kĩa AU. Raila nĩ aratungumanire na aratungumanire Addis Ababa kũragia gĩthingithia. Ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio wega nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ya People Daily onayo noguo iroiga Ruto's blunders that cost Raila atĩ mahitia maingĩ ma President William Ruto mahitia ma kĩvarothi ũrĩa tũkoretwo tũgĩka maũndũ-inĩ megiĩ ngwatanĩro cia bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma nanja. Maũndũ macio mothe nĩmo maracũngĩrĩria Raila kwaga gũkinyanĩra kũrĩa kwa AU. Nĩ mahitia marĩkũ? Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio ciothe tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti icio igĩrĩ. Gatheti ya Daily Nation no ĩrarora maũndũ maya megiĩ kũgwa kwa Raila kũrĩa Addis, na gatheti ya Daily Nation ĩrauga big test for Raila Ruto handshake. Gatheti ĩrauga haha hena kĩgeri kĩnene mũno harĩ ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga thutha wake kũgwa kũrĩa kwa AU. Andũ othe nĩ moĩ maũndũ maya ma AU nĩ maũndũ maravangagwo nĩgetha siasa cia 2027 nĩcoke gũtuĩka nĩ ciavangĩka. Nĩ kũrendagwo Raila athiĩ kũrĩa kwa AU nĩgetha eherie jamu maũndũ-inĩ megiĩ siasa cia thĩinĩ. No mũno President William Ruto aramũtindĩkaga nĩgetha
nigetha na Raila agakioneka kana ni agagicokia guoko tugikinya mwaka wa 2027 President William Ruto aratindikaga Raila kuria kwa AU nigetha mugae guko bururi-ini nigetha andu aria makoragwo mari Raila magikorwo ni magakimuteithiria mwaka wa 2027 no Raila ni agwite ni kuga ni acoka siasa-ini cia thiini wa bururi wa Kenya ni kuga maundu maria William Ruto arabangaga ni mambite kuona kamage aigeca no ririkane muru wa nyina na Raila aratwirite no nginya makarugamia mundu tugikinya mwaka-ini wa 2027 giki ni ta kiundu aroigaga Raila agagukinyanira maundu ni megwicoka kana giuthi ni gikwarirwo ringi maya ni maundu megwicoka gutuika ni megwiko na moimirira manene megi siasa cia guku bururi-ini macio nimo me ngatheti-ini rucine ruru no nyambiririe ndeto irataririo ni ngatheti ya The Standard. Gatheti no rega Raila ni araringire thi muota muramba githurano-ini kia AU kiria kiari kia muthenya wa Jumamothi no ni kege gicungiriirie itungumana riri ria kinene kuria Addis. Gatheti no rega Raila Odinga ati atungumanitio ni mahitia ma kivarothi ma President William Ruto. Ririkane William Ruto ni orari munyiti wake wa guoko munene. Raila ni arekite kampeni nene muno kuratuika ona gutire mundu ungi urekite kampeni cia goro na kampeni nene ta cia Raila Odinga ona gutirega kuonekana kampeni cia gite kia AU ta iria irekitwo ni bururi wa Kenya. Raila mena President William Ruto na Musalia Mudavadi niwe minister wa maundu ma nanja o hamwe na andu angi aria makoretwo mekiritwo thiini wa timu iria irekagira Raila kampeni. Andu aya ni mathiururukite hakuhi Africa yothe magethera Raila kura na githurano kuratuika gigikinya Raila ni aracokire kuharaganio ni muhuraniri wa Djibouti witagwo Mohamed Ali Yusuf uria utaneka kampeni nene uria utanahuthira mbeca nyingi ta Raila Odinga ithurano-ini iria ciari cia muthenya wa iyo. Gatheti ni gathi na mbere na gututariria raundi ya mbere Raila niwe watongoretie ari na kura 20 raundi ya keri Raila agithie na mbere na gutongoria o ringi akiongerera kura agikinya kura 22 ambiriirie gutungumanio raundi ya gatatu Raila ni ateire kura icio igiri ongereire agicoka kura 20 nake mundu wa Djibouti agikinyia kura 23 haha niho mundu wa Madagascar witagwo Richard Riamato acokire gutuika na ikirio nja tugithie raundi ya kana haha Raila akiongerera kura imwe agikinyia kura 21 no thina ni ati nake uyu Yusuf wa Djibouti nake ni acokire kuongerera kura makiria ogwo Raila ena 21 Yusuf agikinyia kura 25 tugithie raundi ya gatandatu na ina akiongerera kura ingi nake mundu uyu wa Djibouti nake akiongerera kura ingi Raila agikinyia 22 nake uyu mundu wa Djibouti agikinyia kura 26 haha niho gwacokire gutuika Raila ategethei giake ni gia thia njenga akirwo eikarenja na haha niho Raila acokire kwirwo eherere githurano acuthiriria rio haraya nigetha one uria mithako ithakagwo raundi ya mugwanja igithio ni mundu uyu wa Djibouti agithie. Gatheti no rega raundi ya mugwanja Yusuf athire ario wika na haha niho acokire kugutha kura iria ciendagwo 33 ucio ni uingi uria witagwo wa 2/3 uhoro ucio ugigiuka uthirite mundu akinyia 2/3 githurano kiu gicoka gutuika ni gia kinya muthia koguo maundu magiuka mathirite naguo mwihoko wa Raila no acokire kuhurunjuka o uguo tari ndogo ya micatha uhoro makiria ni oiga ati Kenya irateire chairman na to chairman irateire uyu wa Raila Odinga kuratuika gutire giti kingi turonire tondu ni kurari na ite cia kamite cia thiini cia AU nginya ite cia kamite gutire Kenya kindu ironire na kuratuika Kenya iranukire uguo ikonotete na gatheti ni roiga turainukire tutari ona ki kwiragwo kondo kanya ni ati gathiaga kahutite gagacoka kahunie no Kenya tiguo turathire na mwihoko turacoka na noti na no tuge na turacokire na thoni na turacoka na hathara tondu ithurano ici ni ithurano ihuthirite mbeca nyingi muno. Raila akigwo guo bururi wa mbere kugathiriria uhotani wa Yusuf urare bururi wa Tanzania na ndumiriri ya president wa Tanzania etagwo Samia Suluhu. Ndomereri yake wa mbere nyaroigite Yusufu ati ni metereire kuruthania wira nake na njira nene muno. Ataramu wa maundu maya he handu maretikaniria na makoiga Kenya ni rabekite kampeni cia muthemba uterega kuoneka guku Africa no mutaramu uretwo wa Nord Maliba ni aroiga kampeni ni undu umwe tondu ni makenya ni rekite kampeni itari cionekana no riu ninge kura ni kiundu kingi tofauti korone kampeni iraheanaga kura githurano-ini ta giki. Gatheti ni uriga Kenya ngirahotete ni retagwo landslide tungirahotete githurano giki rucine no kampeni na kura ni maundu mere tofauti giki ni githurano gitwithanagio ni maundu maingi. Maliba aroiga Kenya haha ni kwendo ecoke baraginyo na koiga maundu ma diplomacia ma Kenya iria itagwo foreign policy ati maundu maya maratwarithio tari maundu ma kugeria kana kubahatisha ni ta Kenya itukanirwo na mahitia maya nimo maracokire gutunyukithia Raila Odinga uhotani. Mahitia maya mothe
kuratwika giki nikio kiundu kiria kiracokire gutwika ati ona twikite campaign maundu maitu matinacoka gukinyanira no gatheti ni uraiga ati gutire kindu kiahotithia Raila ahotithio ni mahitia maingi maria makoretwo magikwo ni thirikari ya President William Ruto mablanda ni mo mahitia maruto gatheti ni uraiga mambiriirie o hindi ria twarikirie githurano reke gutariria President William Ruto athurwo hindi ria okaga kwitithio President Ruto ni akuranire mundu wetagwo Ibrahim Gari ta uyu ni mutongoria wa kaburi getagwo Sarawi na kaburi gaka ni koigaga na gakahoya ati gakaiga karenda gukurana ta bururi kinyi bururi wirugamitie no uyu ni bururi wi thiini wa Morocco uguo makoretwo makienda kweheria thiini wa bururi uyu wa Morocco President wa Sarawi ona ni okite kirugurio kana kuhitithio kwa President William Ruto Morocco ni arakarire muno ona Morocco ndiatumire mundu oro no mekehitithio geke kia President William Ruto na ni acokire kugia na mateta maingi muno thutha wa mathaa 24 na President William Ruto niguo acokire kuhana kagundu kana tagu acokire kumenya mahitia maya ekite riu ninge bururi uria akuranitwe witagwo wa Sarawi bururi nginyetete kihitithio giake akiuga riu ninge ati Kenya ndigukura na bururi ucio na akiuga ati Kenya ni kuheria Sarawi yothe maundu-ini mao mothe ni mekwerio bururi-ini wa Kenya andikite ndumiriri ya gukura na Sarawi thiini wa nenda cia Twitter na kwa hiuha ni acokete gutharia ndumiriri oro na ihenya no agiuka gutharia tayari hathara ni ekikite na bururi wa Morocco ni kuroneka ndwariganirwo ni maundu maya mekikite bururi uyu ni wari na mateta maingi muno hindi iyo niguo gwacokire kumenyeka ati President William Ruto oya wathani ateti ati nio mehete mawira ma kibarothi na ndumiriri cia thirikari cia kuma thiini wa Ministry of Foreign Affairs ni roiga ati diplomat mabarothi a miaka maingi andu matuire mena wira na uhigiriru wa miaka maingi ni kuratwika andu aya ni maikirio nja na mawira mao magicoka kuoyo ni ateti maya ni mahitia mange President William Ruto ekire na to barothi ni kuratwika kundu kuingi gutarathie wega bururi-ini wa Kenya President William Ruto okire agikira aratake agikira ateti amwe ona matoi mawira maria maraheo ririkana President we mwenyewe anakarwo agitwira ati ministers ake aria athurite ati matikoretwo makimenya mawira President Hede atwirite ati ni ekoraga ni oi maundu maingi maria marathie thiini wa ministry gukira ma minister maria hete mawira ica ikuhi ni ukuririkana engineers ni manare na kimako thutha wa Aisha Jumwa kwa muro gutongoria ruhonge rwa Kenya Roads Board gutire engineering ne nekirite maundu megi waki wa barabara mutongoria wa Roads Board afatie gukorwo ari mundu wa engineering tondu uyu ni uririkane no rikaga maundu ma uthurimi na uhitukia wa miako ta daraca na barabara ucio niguo wira wake no Aisha Jumwa ti engineer ndari na umenyo uyu wa kuhitukia maundu ta mwaki wa barabara na maundu ma daraca koguo engineers nikio moragia President William Ruto watwe mundu toi maundu ma engineering makoria tuguteithania tena mundu uyu gatheti ino roiga maundu ta macio kana mahitia maya nimo President ekite hakwe kundu guothe thirikari-ini kuheara atake mawira nginya kuri andu aya matangihota kuruta mawira na obarothi-ini niguo gukoretwo nikio Kenya ikorete na mahitia kihiri ma obarothi tuima hau mahitia mange President ekire ni guthie mwena wa Israeli aria makoretwo mena bara na bururi wa Palestine mundu utaragwetwo ndangenda kugwetwo wa Ministry of Foreign Affairs ni aroiga haha Kenya ni ekirire githina-ini itabatie mundu ni aroiga ati kwaria muno itindo-ini cia obarothi gutikoragwo kwira bata rimwe ni wega gukira ona ni aroiga kibarothi bururi ubatie kwaria hindi iria gwakinya no muhaka mwarie no Kenya ni ikoretwo ikihanyuka kwaria nginya maundu-ini matamikonie na maundu tutari na hinya iguru riamo maundu mothe Kenya mugambo wayo ni urenda kuigwikana tukanyuka kwaria maundu mage magacoka gutwikira thina-ini uririkana Kenya ndikinyitie gikiro kia maburi ta America bururi wa America no wike maundu maria Kenya itangika uguo rimwe uyu mundu ni aroiga gukira ni kwega no bururi wa Kenya ukoretwo kiaria nginya maundu maria matena bata na ithui maundu mekuraya na ithui maundu maya magacoka gutwikira thina-ini afitha uyu wa kuria kwa Foreign Affairs aroiga ati haha maundu maya ma ngucanio cia Israeli na bururi wa Palestine haha niho mabũrũri ma Gĩithĩramu ma Afrika macokire gukorwo ni mamũrika Kenya na mamũrika Kenya noho macokire gũtua itua ria kwamũka bururi wa Kenya no haria harathukiire Raila biũ ni kiundu giki kia ndeto ici cia bara kuria bururi wa DRC President Ruto ririkana niwe chairman wa IEC chairman gaka ni kanya kega ga kuiga bururi wa Kenya maitho-ini mathi na ni kanya kega gake ga kuonania utongoria na muno utongoria wonekaga hindi ria kwagia thina no mahitia maria manene biũ President William Ruto ekire ni kuhurira President wa Faranja witagwo Emmanuel Macron thimu akimwira ati aigirire maundu maya ma ngucanio iria ikoretwo bururi-ini wa DRC ni gutwikaga ati William Ruto agika uguo ona ndambite kwaria na Felix Tshisekedi uyu wa DRC ndambite kwaria na Paul Kagame bururi-ini wa Rwanda
na kuratwika na ona mbere ya maya uririkane Felix Tshisekedi ni onaga Kenya kana tuga President William Ruto tatane mundu ungihokwo gukorwa agituithania maundu maya magucanio cia DRC. Tshisekedi ni arakarire muno ni tondu wa ithugunda ria ugaruri wa githirikari ria Congo ria thondekeirwo na rikianirirwo guku Kenya. Maundu maya mothe makoretwo magithie na mbere bũrũri-inĩ wa DRC makorirwo makianirirwo guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Niguo Congo yoririe kana Kenya ni murata, angikorwo Kenya ni murata maundu ma kugarura thirikari mangicoka gutuika atia mekubangirwo na macoke manirirwo o guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Congo ni undu wa mathuguta ni erire barothi wa Wainuke na barothi wa Kenya kuria Congo nginyagia muthenya wa mothe ndari amukirwo. Riu ningi ona mathuguta macio ma Tshisekedi matathirite, President Ruto ni aroga ni athie kwaria na President Macron wa Faranja uhoro wa bara cia DRC na agika uguo ndambite gukuruhania Tshisekedi na ndambite gukuruhania Kagame. Nikio Tshisekedi oigire ona ndangiuka mucemanio uria wetanitwo ni President Ruto. Uyu ni mucemanio uria wetanitwo wigie wethi wa thayu kuria Congo. Ino ndumiriri yari nene muno kuma DRC kuga matingiuka mucemanio wa gwetha thayu bũrũri-inĩ wao, no ririkane DRC makiuga matingiuka mucemanio ta uyu. DRC iri thiini wa muungano wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro EAC na ningi no mari thiini wa muungano wa mabũrũri ma Afrika ya muhuro maria metagwo SADC. Bara ici igithii na mbere na kweheriria uririkane itwe cia M23 ona ni ciakinyire handu ikuraga jeshi ya South Africa iria koretwo giteithia bũrũri wa DRC na kiundu giki ninge gigithii na mbere na kweheriria ngucanio cia Rwanda na bũrũri wa South Africa. Uguo bara cia Congo to bũrũri wa Congo tu irahutia, to bũrũri wa Rwanda irahutia mabũrũri mangi maingira ni undu woguo South Africa ni werehereirie kuiguithia mabũrũri ma SADC morire na mahutatire bũrũri wa Kenya ati nginya kuratwika South Africa niyo irakinyirite mabũrũri ma Afrika ya ithwiro maria makoragwo merungu rwa ECOWAS. Haha tunaria uhoro wa ngwatanĩro igĩrĩ, ngwatanĩro ya SADC na ngwatanĩro ya ECOWAS, mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na mabũrũri ma Afrika ya muhuro. Na haha tunaria uhoro wa ngwatanĩro ya mabũrũri ta Angola, Botswana, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Comoros, Eswatini, Seychelles, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Benin, Burkina Faso, Cape Verde, Odoma na Cote d'Ivoire, Ghana, Guinea, Liberia, Mali, Niger, bũrũri wa Nigeria, Senegal, Sierra Leone, Odoma na Togo. Macio mothe ni mabũrũri maracokire kuhana kamahutatira bũrũri wa Kenya. Hindi iyo niguo marũa mandikirwo kuri mabũrũri ma SADC kunyita mbaru mundu wa Madagascar. Uguo hindi ira mundu uyu wa Madagascar acokire gutuika ni eherio raundi-ini ya gatatu, mabũrũri macio mothe mahanire kamacoka kwe mwena wa Djibouti. Raira haha witungumanire. Gatheti ino niraiga ati Kenya rungu rwa President William Ruto nigute itete uge wayo. Kenya nigute itete kirugamo kiayo kiria koretwo nakio mabũrũri-ini ma Afrika na magikire kiundu gikikite ni undu wa mahitia maingi maria makoretwo magithii na mbere ihinda-ini riu. Kenya gatheti ino niraiga ati nigeretie kwiyumia thutha wa itanuka riri ratanukirwo nario kuria bũrũri wa Addis Ababa kana kuria Ethiopia kuria Addis Ababa. Muthafara wa Kenya uria urari kuria Addis uririkane urari muthafara munene muno ni kuratuika kurari na andu makiria ma 300 na othe aria marehariirie gukorwo magikũngũiya marahohete kuhoha. Mundu ugeretie kwaria ndeto ici hanini eyumitie ni Raila Odinga mwenyewe ni aroiga kana agicoka kuruta ndumiriri akiuga netekirire kuhotwo na akiuga ena mwihoko ati arata ake ni mamwikiirie kura. Thaa icio gututingioka wega kumenya ni mabũrũri hasa uria maikitie kura, tutioi uria mabũrũri maikitie kura tondu kura ino ikagio na njira ya thiri. No Raila hotwo kuratuika ni athiri na muthafara munene wa Kenya mukawa-ini uria ikaraga. Mukawa ucio ni waharĩrĩirio guku Raila ni acokire na muthafara uyu wa Kenya. Andu aya othe aria mari kuria meteirio hotani ni macokire kuriarĩra irio cia hwaini. Ona President William Ruto ngathĩti uraiga ari thiini wa ndine ino yaharĩrĩirio iria ũkũngũiya no rĩu ĩgĩcoka gutuika nĩ irio cia gũgĩcaka ya kũhotwo kwa Raila akĩaria na arata ake ũhoro wa arata ake atĩ nĩ mamwĩkĩirie kura. Ngathĩti ĩno raiga atĩ Raila arekaga ũguo nĩgetha ahuhũre kaũndũ gakoretwo gagĩthiũrũrũka. Nĩ gũkoretwo na mũhuhu ũroiga atĩ mabũrũri marĩa Kenya ĩracũthĩrĩirie atĩ mabũrũri macio nĩmo maracokire kũmĩtiganĩria ndagĩka ya mũthia. Nĩ ũkũririkana tũratindaga tũkĩirwo atĩ Raila ena support ya mabũrũri 28 atĩ aratigĩtie o mabũrũri 5 peke yake nĩgetha akinyie mabũrũri marĩa mereragwo 33 na Raila ndanakinyia kura ta icio tweragwo 28. Kura iria Raila ahetwo nyingĩ biũ nĩ kura 22 raundi-inĩ ya gatandatũ, na hau nĩho acokire kwĩrwo eherere. President we ndarĩ araria ndeto ici ĩmwe kwa ĩmwe ciĩgiĩ gĩthurano kĩa Raila, no nĩ arekĩrĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia X akoiga nĩ arendera Yusuf ũyũ wa Djibouti wega na agacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya karĩa Raila arahetwo. O rĩngĩ gatheti nĩ gatarĩria tũtiũĩ mabũrũri maraikĩtie kura, no Samia Suluhu wa Tanzania nĩ arahanyũkĩte wa mbere kũgathĩrĩria ũhotani wa Djibouti. Ona hatirĩ handũ Samia Suluhu aragwetire Raila Odinga, ona gũtuĩka Raila no arahanaga tarĩ mũrirũkia wa bendera wa EAC ndanamũgweta orona hagĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia maũndũ marĩa magĩkoretwo kana marĩa marathiĩ na mbere. Twambe tũtigane na macio
megi AU tucoke bũrũri-inĩ wa Kenya. Riu ihoya ria kũingatithio gwa speaker wa bunge Moses Wetangula nĩ rĩambĩkĩtwo kũrĩa bunge. Ihoya rĩrĩ kũratuĩka rĩrĩanĩtwo kũrĩkanani wa bunge nĩ mwanaharakati wa Naikuru wĩtagwo Laban Omusundi. Omusundi arahoya MPs maingatithie Wetangula na kũiga Wetangula nĩ aregete kweherera siasa nĩgetha arute wĩra wake ta speaker ũtarĩ na mũrengo arakomera wa gĩsiasa. Omusundi aroiga thĩna ũrĩa wĩ bunge nĩ Wetangula kwĩrigwo na Wetangula gwĩciria nĩ mũndũ wa rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rwĩtagwo rwa executive atĩ kana gwĩciria nĩ njahĩrĩra ya presidency. Omusundi nĩ aroiga atĩ wagi wa wigirĩrĩki ũyũ wa Wetangula nĩ wonekanire hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ahagũragwo tondũ Wetangula ambĩrĩirie kuuga nĩ aranyita maũndũ maya mothe mbaru ona maũndũ maya matarĩ maratemanio kũrĩa bunge nĩ oigĩte kĩũndũ gĩkĩ atĩ gĩatwarwo bunge nĩ agagĩkorwo agĩkĩhĩtũkia. Koguo maya nĩ maũndũ monekaga mabangĩtwo na Wetangula akĩingĩrĩria na siasa. Ihoya rĩrĩ ũririkane rĩahota gũkorwo rĩgĩakania mwaki tondũ tayari MPs a Azimio mena matakoya manene nĩ Wetangula kũmatunyũkithia kĩrĩa marahetwo nĩ igoti nĩ marerĩtwo nĩ waingĩ kũrĩa bunge. No Wetangula aracoka arahohia mwĩhoko ũcio wao aroiga mũngano wa Kenya Kwanza noguo wĩna ũingĩ. Ngathĩti ya Daily Nation no ririkane Modern Furniture Pacific ĩno nĩ kambuni loko ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathondekaga itĩ, itanda, metha, office furniture na dining sets. Nĩ makoragwo na ngora, koguo angĩkorwo we wĩna ngora special ũrenda kana rangi waku we ũrenda wathi nĩ ũgwĩcagũrĩra macoke magũthondekere kĩu ũrenda thutha wa thikũ 10. No marathi na mbere na gũkũnengereria itĩ kana kĩrĩa ũngĩgũra na Valentine's offer na namba yao ya thimũ nĩ ngũka nĩgetha ngũnengererie. No makinyĩre gũkũ Nyairobi harĩa thutha wa Clay Works mena showroom kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Naikuru. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation horo wa Raila Odinga gũthiĩ kũrĩa AU gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronagwo tarĩ ũndũ mũnene mũno wa gũcenjia siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Maya mothe nĩ maũndũ megiĩ siasa cia 2027. President William Ruto ũndũ ũmwe na mbũtũ yake nĩ marendaga Raila athiĩ AU nĩgetha eherere siasa cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No mũno nĩgetha Raila agagĩkorwo akĩmanyita mbaru mwaka wa 2027. No rĩu Raila nĩ haraganĩire kũrĩa kwa AU kuga nĩ acoka bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ acoka siasa-inĩ cia kĩbũrũri cia thĩinĩ. Rĩu haha ngathĩti ĩno raiga haha niho maũndũ mangĩcenjeria na ngathĩti ĩno raiga mĩthako ya President William Ruto ĩrĩa arathakaga athakire kũrĩa AU. Ngathĩti ĩno raiga mĩthako ĩno nĩ yambĩrĩirie kũhũrwo breki kana hihi ĩgakĩgĩa ona igeca. Mbere ũririkane Raila nĩ egũkorwo agĩcoka ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ nĩ arambĩte kwĩyaũra ũtongoria wakĩo akaneana o hanini kũrĩ Anyang' Nyong'o, no nĩ egũgĩcoka ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na ihinda rĩrĩ ũririkane Raila arĩ kambĩini-inĩ cia AU. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrahanĩte kagĩkũgĩa na ngucanio, nĩ kĩrahanĩte kakĩngĩgĩa na njatũkano. Koguo Raila ũndũ wa mbere egũkorwo agĩka nĩ egũcoka kũgeria gũthondeka kĩama gĩkĩ gĩake. Andũ othe nĩ maronaga ODM ndĩngĩhota gwĩtiria Raila atarĩ ho, no rĩu Raila nĩ egũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ, acoka egũcoka ambĩrĩrie gwĩkĩra kĩama gĩkĩ riri na hihi gwĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya. No thutha wa ũguo Raila ahota gũkorwo ena matua merĩ ma gũtua ebatie gũkorwo agĩka maũndũ merĩ. Either athiĩ na mbere na ngwatanĩro yake na President William Ruto kana ambĩrĩrie maũndũ make ma ũregani. Raila nĩ mũndũ ũtamenyekaga wega, no maũndũ macio merĩ no akorwo akĩmeka mĩeri-inĩ yũkĩte. Ngathĩti ĩno raiga mĩthako nĩ ĩgũgĩkorwo ĩmĩingĩ ya gĩsiasa. Maũndũ maya no mage kuonekana o rĩo, no mage kuonekana immediately. No maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩruga na meruga, no tũrĩcoka kũmamenya mĩeri-inĩ ĩgũka. No Raila akĩaria kũrĩa Addis Ababa Ethiopia thutha wa kũhotwo nĩ arateteire William Ruto mũno na akoiga Ruto nĩ arageretie biũ kũmũtwara kũrĩa kwa AU na akoiga gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe president atamũhete. Aroiga kĩrĩa gĩothe arendaga nĩ araneagwo nĩgetha akinyanĩre. Aroiga nginya appointment cia gũcemania na atongoria a Africa atĩ President William Ruto nĩ ũramũbangagĩra maũndũ mau mothe. Rigathĩ wa Gachagua nĩ arendekithĩirie Raila ũhotani akĩmwĩtaga Kenya's finest. No andũ na Gachagua nĩ maronekanire magĩkũngũĩra na gũkena mũno nĩ ũndũ wa itungumana rĩrĩ rĩa Raila. Riboti nĩ ĩroigaga atĩ Gachagua agire kũgweta kĩama gĩake kĩerũ hĩndĩ ĩrĩa etanĩte akoiga atĩ nĩ aragweta ngari njerũ kana kĩama gĩake kĩerũ, atĩ nĩ agire gwĩka ũguo tondũ Gachagua nĩ aretagĩrĩra kuona ithurano cia AU ũrĩa igũthiĩ eterere one kana hihi Raila nĩ egũka na mathũgũta nĩgetha angĩgĩkorwo na mathũgũta makorwo makĩnyitana mang'ethanĩre na President William Ruto. Kalonzo nake rĩu nĩ arera Raila acoke Kenya manyitanĩre kũhonokia bũrũri wa Kenya ũrĩa aroiga atĩ ndũrathiĩ wega. Mudavadi gaka nĩ kaũndũ aragwetete, akoiga nĩ kũrĩ andũ marenda Raila agwe nĩgetha oke amateithĩrĩrie kũgia thirikari. No maya magĩthiĩ na mbere Raila no gũgĩkorwo nĩ gĩũthi ahithĩte. Raila ũririkane nĩ master wa mĩnyonyo teno. Raila nĩ mũndũ ũtamenyekaga wega tondũ nĩ aigaga ũndũ ũmwe agacoka ageka ũndũ tofauti. Kĩrĩa kĩratuo nĩ atĩ Raila no gũkorwo nĩ white ahithĩte, nĩ mĩnyonyo arabanga yake. Nĩ mĩario ĩrarĩtio nĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo
etagwo Oburu Odinga. Oburu aragia rũthiomi rwa Raila Odinga. Ũririkane Oburu nĩwe watwĩrĩte o mbere atĩ no mathiĩ thirikari-inĩ ya William Ruto, atwĩrĩte ona Raila akiugaga atĩ matingĩingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto, atwĩrĩte no maingĩre thirikari-inĩ ya William Ruto. Hĩndĩ ĩyo Raila no thirikari ya William Ruto amenagĩrĩria, no Oburu agĩtwĩra thirikari-inĩ nĩkuo marorete. No rĩu Oburu nĩarauga atĩ 2027 ODM nĩ ĩkarũgamia mũndũ. Hihi ĩno nĩ mĩario yakwo yaka nĩgetha magagĩthiĩ metha-inĩ mena hinya. Siasa-inĩ ndũngĩgĩthiĩ ugĩte atĩ ndirĩ no ndũngĩingĩka. Hihi no korwo nĩ mĩario manakeria nigetha makahota gũthiĩ metha-inĩ mena hinya. No gũkorwo nĩma no marugamie mũndũ macokere magie na mĩario, na mĩario ĩrĩa mangĩgĩa nayo nĩ mĩario thutha wa gĩthurano. Thĩna nĩ atĩ thutha wa gĩthurano ndũngĩmenya no mũgakorwo mũkĩaria nake, to nginya akorwo mũkaria na President William Ruto. Na angĩkorwo nĩma ODM nĩ ĩkarũgamia mũndũ ũcio ti ũngĩ no mũhaka akorwo nĩ Raila Odinga. Ririkana ODM mĩaka yothe ndĩrĩ yarũgamia mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa matuire marũgamĩtie nĩ Raila Odinga. Edwin Sifuna we nĩ akoretwo akiuga atĩ ODM ndĩraruta wĩra na kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano, na koiga ODM nĩ kanyitana na kĩama kana ciama ingĩ iria igakorwo na wendi wa kũgitĩra na kũrora mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Oburu akoiga Ruto angĩkenda kwaria na ithuĩ nĩ agoka, no agoka kwaria na mũndũ ũrĩa ithuĩ tũgakorwo tũrũgamĩtie. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia na ira mena mũbango wa gwĩbanga mbere ya 2027. Gathani wa Mũcomba we nĩaroiga atĩ Raila nĩgetha ahorere thutha wa itungumana rĩrĩ rĩa AU atĩ nĩ gũthondekerwo gĩtĩ gĩa Prime Minister kũgerera riboti ya Nandiko, na nĩ wega ũnyite atĩ Raila aracoka Kenya o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngucanio ciĩgiĩ nĩ amena ũingĩ kũrĩa bunge. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila angĩkorwo akĩingĩra ambĩrĩirie kwaria ũhoro wakĩo. Oho ririkane kĩama kĩa ODM kana tuge mwena wa mũng'ethanĩro nĩ marabangĩte mũcemanio wa kwarĩrĩria ndeto ĩno ya ũingĩ kũrĩa bunge. Maramba gũtĩrĩria mũcemanio ũcio nigetha Raila akorwo arĩkia maũndũ make ma AU. Maũndũ make nĩ marĩkĩte na matinarĩka wega, koguo mahota gũkorwo mũcemanio ũcio nĩguo wa mbere Raila agagĩkorwo agĩtongoria ihinda-inĩ rĩu. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marakũngũĩire na njĩra nene kũgũa kwa Raila, makiugaga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega tondũ Raila nĩ ũmwe wahũthĩrĩtwo kũingatithia mwana wao Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ kũrarĩ na ndũhiũ na no kũrĩ na ndũhiũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na kwĩna ndũhiũ maita merĩ. Kwĩna ndũhiũ cia andũ arĩa marona arĩ kĩũndũ kĩega Raila kũgũa tondũ nĩ ahũthĩrĩtwo kũingatithia Gachagua. Arĩa angĩ marakena tondũ nĩ monaga Uhuru Kenyatta nĩwe wabatiĩ gũkorwo agĩtwarwo kũrĩa kwa AU handũ ha Raila Odinga. Andũ aingĩ nĩ maroiga hihi korwo nĩ Uhuru Kenyatta maũndũ ma Kenya kana mweke wa Kenya nĩ ũngĩragacĩrĩte. Gachagua nĩ arendithĩrĩire Raila ũhotani hĩndĩ ĩno rathiaga kĩthurano kĩa AU, no nĩ kũroneka ndũmĩrĩri ya Gachagua nĩ siasa irahithanagio, ndũngĩgĩthiĩ kwĩyanĩka. Koguo kana okorwo nĩ kaũndũ Gachagua arathakaga siasa nako arũmĩrĩri ake o nĩ gũkena marakenaga. Duarte Ngugi ũrĩa warĩ MP wa Gatanga arauga nĩ makinyĩrĩte President William Ruto na makĩmwĩra aneane Uhuru Kenyatta kwa AU, no William Ruto nĩ aregire tondũ nĩ endaga gũbanga maũndũ ma 2027 akĩhũthĩra ithurano ici cia AU. Mũrĩithi wa Kang'ana nake akoiga Kenya nĩ ĩngĩrakorirwo na mweke mwega korwo yaneanĩte Uhuru Kenyatta kana hihi mũndũ ta Martha Karua. Tũkĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, maya ma Raila Odinga nĩ maingĩ na nĩ ngũka nĩgetha tũkorwo tũkĩmanyihinyia ithaa rĩrĩ rĩngĩ, na tũtanarĩkia marĩa me ngathĩti-inĩ. Bengi ya KCB ũririkane nĩyo sponsors a Safari Rally, na mweke ũyũ nĩ marakũhe kanya o rĩngĩ ga gũkenera mwago ũyũ wa Safari Rally, na nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre ũrĩa ũngĩhingũra account ya KCB Gold Savings. Ĩno nĩ account ya gũkinyĩrĩria matanya marĩa ũngĩgĩkorwo wĩna mo. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ, President William Ruto arakombaga ciringi milioni 570 o muthenya ihinda-inĩ rĩa mĩeri na Kĩmũrũtio kĩa njokere. President William Ruto arakombaga ciringi 570 million o muthenya ihinda-inĩ rĩa mĩeri na Kĩmũrũtio. Ena ngombo njerũ akombete 18 kũringana na riboti ĩtamanĩtio kũrĩa bunge. Ũguo nĩ kuga atĩ President William Ruto kuma September 1 nginya December 31 mwaka mũhĩtũku akombire ciringi makĩria ma bilioni 68. Harĩ ngombo icio ndagweta njerũ 18, ngombo 15 ikombetwo bũrũri wa China na 3 ikombetwo mabũrũri ma Euro, na mũginya tũkombete kũrĩa bũrũri wa Italy. Ũguo haha President William Ruto mĩeri na Kĩmũrũtio arakombaga ciringi bilioni 17.2 oro mweri, arakombaga ciringi milioni 572.1 oro muthenya. Nĩ kuga oro ithaa arakombaga ciringi milioni 23.8 o ndagĩka. President William Ruto arakombaga ciringi milioni arakombaga ciringi 397,292. Iyo nĩ ndagĩka 397,000. Thirĩ wa bũrũri naguo karuga ũgakorwo rĩu nĩ ũkĩrĩte ciringi trilioni 12. Ũririkane bunge nĩ yacenjirie watho, na bunge yacenjia watho nĩ yaheire President William Ruto rwa gũkomba mbeca makĩria. Nĩ waigua o ithaa arakombaga ciringi icio ndakwĩra milioni 572 o muthenya. Macio na mangĩ maingĩ megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ina wa Gacomba ngũrani ũngĩkinyĩte ngũhe cia njara. Kũringana na Gatuba